Wabici-inĩ ya cibũ taũni-inĩ ya Kamahuha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo Irũngũ Nyakera atongoririe gĩkundi gĩake ũheani-inĩ wa matangi ma maĩ na mathabuni ma gwĩthamba moko. Bata mũno nĩ andũ gũkorwo magĩthamba moko na nĩkĩo wonete ministry ũmũthĩ nĩrĩo marambĩrĩria kũheana sanitizer cia tũhũ, na ithuĩ tũkiuga harĩa hanini tũngĩhota gũkorwo tũgĩteithĩrĩria nĩ haha kũheana matangi. The company is doing its best. Tarĩu haha Kamahuha rĩrĩa kwagĩire kĩũndũ gĩkĩ nĩ mahotire gũtwĩkĩrĩra maĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩrĩa ĩheanaga motungata ma maĩ Mũrang'a ya Kĩanda Mĩrĩnyaga, thirikari nene na ya kaunti nĩ ciambĩkĩte tabarĩra cia gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao. Ĩrĩa tũkwenda kũmoria nĩ matige na gũka na mĩtũngi, tondũ kũmwe nĩ ndĩrathiĩ ngakora twĩkĩrĩte tapu mĩtũngi yarĩte raini, rĩu makagirĩrĩria andũ a kwenda gwĩthamba moko methambe moko. Nao arĩa angĩ wendi mwega a kuma gũkũ Mũrang'a na kuma kaunti iria ingĩ mone ũrĩa nao mangĩhota gũkorwo magĩteithĩrĩria harĩa mangĩhota. Igũrũ rĩa watho wa kabiũ ya thirikari ya o mũthenya, cibũ wa Kamahuha nĩ atarĩirie moritũ marĩa obithaa a wathani wa matũra maracemania namo o mũthenya hwaĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wathĩkĩra watho na mũkana wa gũkorwo nyũmba thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Onakorwo kũrĩ ona yuthi several marona kagũtagĩrĩire na tũkabocwo kũhũthĩra rĩngĩ twĩna thigari iria tũkĩrĩ na citongoretio nĩ menja twĩnake haha, tũkoretwo tũgĩtigĩrĩra nĩ metĩkĩra kũinũka. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtie andũ angĩ meyumĩrie kũheana indo cia gũteithia gũkinyanĩria ũtheru na mawatho mangĩ marĩa mararutwo nĩ thirikari na obithaa a ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamahuha Maragwa, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.